Kwĩragwo maĩ nĩ muoyo no kũrĩ aikari a taũni ya Kajiado na matũũra marĩa marigicĩirie marahinyĩrĩrĩka kũrika mĩhuko-inĩ yao o mũthenya nĩguo mone maĩ. Maĩ marĩa maroneka gũkũ nĩ ma cumbĩ na marendio na thogora wa igũrũ na kũingĩ mũtũngi ũmwe wa maĩ ũragũrwo gatagatĩ wa ciringi 40 na 70. Unanunua 50 na unauza na 70 ama unaweza uzia mtu mwingine na 100, inategemea na class yako. Thĩna wa maĩ, ũngĩũria mwananchi wa kawaida nĩ egũkwĩra nĩ thĩna wa maĩ, thĩna wa maĩ, thĩna wa maĩ, tondũ gũkũ mũtũngi ũmwe wa maĩ mega ũraima kuma ciringi 40 nginya ciringi 70. Mbeca icio mwananchi wa kawaida ku afford nĩ mbeca nyingĩ mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wagũra mũtũngi ũmwe 70, budget ya ĩrĩa ũkoragwo nayo ya o mũthenya ti ũgũre mũtu na ũgũre maĩ itingĩtwarana. Kĩgirĩko gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie gĩtangĩko kũrĩ aikari makiuga maĩ macio nĩ maramacũngĩrĩria hathara nyingĩ ta kũgacia nguo na gũtũma kũgĩe na thama ya andũ kuma matũũra-inĩ mamwe. Hiyo maji ukipika naye vyakula kadhaa kama chai ama ugali inakuwa iko na taste. Hiyo chumvi yenye kwa hiyo maji ni mingi zaidi, haiwezekani kutoa ile quality ya chakula tunahitaji. He maĩ ũtangĩruga namo nginya cai, wona wekĩra iria-inĩ ũguo magatuĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa investors moka gũkũ, mũndũ oka kũigithia gũkũ Kajiado aroka akamba akoria rĩtwa maĩ, gũkũ nĩ kũrĩ maĩ, akerwo gũkũ maĩ rĩ, gũkũ maĩ nĩ ma cumbĩ, maĩ fresh mationekanaga, maraima Kajiado makahamĩra itũra rĩa Gĩtengera. Rũhonge rwa ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ ya Kajiado rũrauga thĩna ũyũ ũraumana na riũa inene rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie ng'aragu ya andũ na mahiũ mwena ũcio. This shortage of water is occasioned by the ongoing drought and also there's the supply mechanisms. So it's a really difficult time, and we ask that we take all the necessary care to conserve water, to use our water carefully, and also to also even look at the issue of these vendors. Ithima nyingĩ gũkũ kũratuĩka nĩ ihuĩte maĩ na arĩa maramendia maramaruta kũraya na makamendia thogora wa igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.